umithio wa share na gicunjĩ gĩa 11 harĩ igana na gũkinyeria ciringi 12.3 harĩ o share. Nacio honge cia bengi ya Equity iria irĩ mabũrũri-inĩ mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika onacio nĩ cigacĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Bengi ya Equity bũrũri-inĩ wa Rwanda ĩkĩongerera baita yao na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana mwaka-inĩ wa 2024, gũkũ bengi ya Equity bũrũri-inĩ wa Tanzania ĩkĩongerera baita yao na gĩcunjĩ kĩa 107 harĩ igana mwaka-inĩ o ũcio. Bengi ya Equity bũrũri-inĩ wa Uganda onayo nĩ yũkĩrĩirie na njĩra nene thutha wa baita yao mwaka-inĩ wa 2024 kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 186 harĩ igana, gũkũ bengi ya Equity bũrũri-inĩ wa DRC ĩkĩongerera baita yayo na gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana mwaka-inĩ o ũcio. Nĩguo tonga wa indo itiganĩte cia bengi ya Equity no thiĩte na mbere na gũkũra na gĩkĩro kĩnene, mathabu makĩonania atĩ honge cia bengi ya Equity iria irĩ mabũrũri-inĩ mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika macangĩire gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana kĩa ũtonga wa bengi ciothe cia Equity ituranĩirwo. Bengi ya Equity ĩna honge itanyihĩire 403 gũkũ bũrũri-inĩ, hamwe na honge ingĩ iria irĩ mabũrũri-inĩ ma Uganda, Tanzania, South Sudan, Rwanda na DRC. Nĩtũgĩrĩtio atĩ imwe cia bengi iria ikoretwo ikĩgacĩra mũno na njĩra nene. Wanjĩrũ Meta wa Al-Hakim, Inooro TV. Na tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi gĩa gatatũ kĩa arutwo a thukuru wa Mount Kenya University mwena wa Thika nĩ kĩrĩgĩrĩirwo kumagara kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Jerumani ũtukũ wa ũmũthĩ, kũrĩa marathiĩ kũgacĩrithia mathomo mao ma ũrigiti thukuru-inĩ wa Hochschild Complex University of Applied Sciences. Arutwo aya 12 rĩu marakinyĩra namba ya arutwo arĩa magunĩkĩte na mweke ũyũ kuma thukuru-inĩ wa Mount Kenya nginyagia 25, kũringana na Vice Chancellor wa thukuru ũyũ Professor Deogratius Jaganyi. Ũyũ nĩ mweke mwega wa kũgacĩrithia mathomo ma arutwo na kũmaharĩrĩria harĩ kũruta mawĩra nja wa bũrũri. To the Chairman of the University Council. Thank you very much. Nĩtuma na kĩndũ tũreta that cohort ya gatatũ, group ya gatatũ ĩrĩa twa flag off, na marathiĩ kũu kũruta wĩra wa nursing. Na wĩra ũcio marathiĩ kũruta matirathiĩ gwetha, marauma gũkũ mena thibitarĩ iria marathiĩ kũruta wĩra. It is a program ĩranyitithania mathomo na industry. Kwa kahinda karaihu nĩ gũkoretwo gũkĩũria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũthomithagia macukuru-inĩ manyitanĩte atĩa na industry. Na ĩno nĩ mũhano ũmwe wa kĩrĩa twĩtaga collaboration, academic industry collaboration. Jerumani nĩ bũrũri mũtongu mũno kĩmbeca, no nĩ mũthĩni kĩ andũ anini, na koguo nĩ marenda andũ aingĩ magĩthiĩ gũteithia kũruta mawĩra mao, ambayo itatufungulia njia mingi sana. Hata ikikuja ni specialty, wengine wataenda pediatrics, wengine wataenda emergency, wengine watabaki geriatrics. So inatupatia a variety of options ya choose in the nursing industry. We are working hard to go there and create more opportunities, not only nursing, but other people who have other desires to do other careers. We are planning to help them. If we get any chance, we sure will give back to the society. Na thutha wa riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Thika, hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma matemo. No ririkana wona cihanda thaa 1 na thaa 3, Yeshimu Joseph nĩ gũkorwo agĩũka nĩguo kũrehere macio na njĩra nyandandũku na mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũrugĩra riko rĩa Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, ngakwendithĩria wikendi njega.